Hambatano cia mũthako wa gonya Kenya Cup irorete gũtirihwo na ũmũthĩ iracokereria thutha wa gũkorwo ithiĩte rũtha rwa ciumia igĩrĩ. What good break there from Eden Agero. Can he find runners there? Ngucanio ici igũkorwo ikĩingĩra ikereka rĩa quarter finals Kenya Harlequins magĩkũnjũrana na Impala kĩharo-inĩ kĩa RFUEA rĩrĩ nao Stanbic Mwamba maroha thabarĩ nginyagia mũciĩ wa Naikuru kĩharo-inĩ kĩa Nakuru Athletics Club kũrĩa magũkorwo magĩcemania na Top Fly Nakuru. Wonderful run from Onsomu. Eric Kere. KCB na Kabras Sugar mekumbatanĩire ta mũthũrimi wa igerio metereire timu igĩrĩ iria ikahota ngucanio-inĩ ici nĩguo magakorwo makĩiganĩra njata ikereka-inĩ rĩa semi-finals na rĩrĩa rĩrarĩrĩirio tarĩki 11 mweri ũkĩte rĩrĩ ahotani a semis makarĩanĩra gĩathĩ gĩa gũgacemania tarĩki 18 thĩinĩ wa ikereka rĩa finals. Kabras Sugar nĩo marĩ gacũmbĩrĩ ka hambatano ici na points 74 rĩrĩ KCB marũmĩrĩire na points 2 thutha, nao Kenya Harlequins makegwatĩra namba 3 na points 53. Stanbic Mwamba manyitĩrĩire namba 5 marĩ thutha na points 2 matongoretio nĩ Nakuru arĩa megwatĩire points 47. Harĩ athaki arĩa makoretwo magĩka wega ngucanio-inĩ ici cia Kenya Cup matongoretio nĩ Philip Wakorach na ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa Kabras Sugar agĩtongoria na points 189, arũmĩrĩirwo nĩ Collins Injera wa kĩrabu gĩa Stanbic Mwamba na points 105, nayo namba 3 ĩkahurio nĩ Quinto Ongo na points 83. Grace Kakai is going to go over for his second try, the bonus point try for Quins. Handũ-inĩ ha metha ya Kameme TV mwĩgarĩko wa mathako rĩakwa njĩtagwo Six Pack Juma wa Kariuki.